No ni da question I go ahead ndake nire. Ni ndira iko gitana ha buroti. Andu he andu meho. Matu ati medawe kama andu ma mothe. Na githungu. Githungu atia? Mudresere musho pera wa waido. Mwarede mwikira wa maundu nginya ciana cio ciariga githungu. Gino ra marakari tona mundu cio arakarite na English. Fae ni kuri kindu ta kiu. Tutigure kani kuri kindu ta kiu. Ni ndikugera hau. Tio kani muthenya wa iyo. Kani muthenya wa ri. We. Ngikora bitika tahana bitika. Niki. Ni ndoragia ati andu aya katari a bururi uyu tondu gitungu kigiga gutia kingiha muno iginya kumwe nginya Ngai mwathani matigwe kagora maroiga. Arabu. Mutumia na muthuri ri. Ndu matikaga kuhingica na urakwiragwo mabanga meri me kiondo kimwe. Ti mabanga. No koragia we. No akwirio horo wa mabanga ni kuga atia? Kwa ni matimuka ndike. We tiga we mathanu wa meri. Oi kolega ni kurirwo. Ndoge ni kurirwo ni undu tocio tie kuga ni kurirwo. Urakora mathanu wa meri mahuranite. Njakora wa mathanu ndakuhura andu acio. Ndakore makeneganania ri. Ngai mwathani ndoragia kabaingiro wa family iyo. Niki. Tondu manegana na githungu. Githungu. Ero kaigwa akiuga did I not? Manegana na githungu nginya ni ukaigwa tari kuri oraria we hari ori. Alafu ara muthuri wakanga ndete mutumia akimura tondu amunegenagia. Riu ti ura wana ata ndugu kumanegana ne tukona umwe na horo ri ungiruhi. We manegananagia biu na nona biu matwikire akari na muthuri athia akahura mutumia kisi. Tukisi. Akamumunya. Ati nikogeri kumucokera muci tondu angenda no ndakora ithungu iria iratorekio au tondu angenda kumuruci anegena na githungu acoka athia akamumunya na kamutumia ukagwa ni akirakira na kamutumia na kanegena agekira wa pepe iguru agathia kahimbiria muthuri wake. Ikari andu ega atia? Ndio gena nariko matuhana uguo. Mwinau. Etuna tondu ri mutungenegana ni kunyima unyima ngambia urari uherigisia cia kiundu. Riu ngikona waruta wana nona riu ni ngaigua ndarituhirwo ngoro no riu ri ukona ukwenda tuhana ta wori tubata kwamba kumenya githungu. Githungu ni githungu tuona tari interpreter wa uria urahikire ni muthungu. Githungu itangikire moni. Riu ndamaracokire magia na thayu. Andu marandegana ni makamumunya na makahimbaneria riu kawori atia we.